Ati? Itũũra-inĩ rĩa mũgũnda gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni ithũĩro kaunti-inĩ ya Nyeri, tũraingĩra thĩinĩ wa kĩganda kĩmwe kĩa ũthondeki wa thitima ya solar. Kũringana na Maina ũrĩa nĩwe mwene kĩganda gĩkĩ, no athondeke thitima ĩngĩhota kũhũnia itũũra rĩrĩ ona Kieni ithũĩro yothe, na gwa kahinda ka mĩaka ĩigana ũna akoretwo agĩethera thitima ĩno thoko hatarĩ na umithio kũrũmĩrĩra gũthiũrũrũkio nĩ thirikari. Ũrĩa ndingiuga the process has taken a political angle. Tondũ ĩno nĩ siasa ya ingĩrĩra. Tondũ korwo nĩ twathiaga tũtingĩetire minister kana senator. Kilomita 3 tu kuma kwa Maina tũraingĩra gĩthĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũingĩ, na mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ macini irĩ na rũkũngũ. Kuona mageretie gũikia rĩtana rĩa gũtambĩrio thitima nĩ kambuni ya KPLC gwa kahinda ka mĩaka 5 rĩu. Haha tũrĩ hatirĩ haingĩra thitima. Na kĩganda gĩkĩ tũkĩambĩrĩria thitima basi. Na gũtirĩ kwagĩa thitima na nĩkĩo kĩrũgamĩte ũguo. Magĩikia makaya mao kũrĩ thirikari, Aikari marauga atĩ mangĩkorwo na thitima nĩ ũndũ ũngĩmateithĩrĩria na njĩra nene, kuona wonjoria no ũkũre mwena ũcio. Ngĩhoya tũteithio na thitima nĩgetha Aikari gũkũ ciana ciao cione mawĩra ma kũruta. Mwena-inĩ wao maseneta maya arĩa nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra mbunge-inĩ ya Senate maugĩte atĩ nĩ ũndũ ũrĩ na kĩeha kuona nginyagia rĩu kũrĩ na matũũra matarĩ na thitima ona thengia ya andũ ta Maina gũthondeka hinya hatarĩ gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie. I think that supporting such independent power producers, especially those with clean energy and the ones that are selling the electricity at the standard rate, not those ones who are overpricing the electricity. I think it will help in taking this country where it needs to be in terms of energy sustainability. Coka thĩinĩ wa Senate nĩ tũgũtuĩria nĩ tũkwandĩka marũa nĩgetha twĩrwo arĩa angĩ magĩkorwo marĩ na thĩna ta ũyũ nĩgetha tũgĩthiĩ gũcaria gĩikaro na minister ũrĩa ũkonainie na energy tũtaranĩrie na twaranĩrie tũrĩkanĩre atĩ andũ aya no nginya mateithio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wambui wa Kabura.